Ica-inĩ ikuhĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrakuruhania atwarithia a nduthi, kuona atĩ amwe ao matikoragwo na ũmenyo mũiganu wa ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Na nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa mĩtino ĩno, thibitarĩ itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie gwaka wodi cia andũ a mĩtino ya nduthi, ĩrĩa nene ĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Mĩtino ĩno ĩhagĩrĩria nĩ kuona atĩ rĩmwe arutwo arĩa mahinga cukuru nĩ moyaga nduthi cia aciari ao na kumĩra barabara, na macũngĩrĩro ĩkoragwo arĩ mĩtino ya barabara. Ũguo kwĩna andũ matarĩ na experience ya nduthi na nĩ mathũkĩtie wĩra witũ mũno, tondũ nginya rĩrĩa cukuru cia hingo nĩ ũkona mũndũ nĩ aheo nduthi na ndarĩ na experience, agoka stage ararĩhia mbeca ũrĩa ararĩhia handũ ũrĩa gũtabatiĩ, tondũ ndena ũcio tiguo wĩra wake. Onokaga tondũ nĩ gũtwarithia nduthi no kũrurumia, nĩ arahota kũba maguta wega, agoka aingĩrĩte barabara. Aingĩra barabara onamo nĩ matũmaga rĩngĩ na rĩngĩ accidents cionekane tondũ ndoĩ rules cia barabara. Mĩtino mĩingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkuruhanagia atwarithia aya, na aingĩ ao nĩ maretĩkĩra atĩ yumanaga na wagi wa kĩharĩro na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũgitĩri barabara-inĩ. Ũkĩingĩrĩrwo nginya nĩ andũ arĩa matagĩrĩire kana ona mĩkora ĩkaingĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ, rĩmwe ũgakĩba ndoro ũgakĩoneka ta wĩra ũtakĩ mwega, na nĩ wĩra mwega mũno tondũ nĩguo ũtwaragĩra kĩndũ tũngĩrĩa, nĩ tũthomithĩrie ciana citũ, nĩ tũkĩire maũndũ mega mũno. Tũiĩ tũkoragwo tũgĩkurugania na maũndũ megiĩ waganu, wĩgiĩ korwo nĩ kwĩna ta gũcocera, wĩkinaĩ, tiga tũkoragwo twĩ ikundi katikati ya ikundi tũkoragwo no tũmenye na andũ arĩa mega na andũ arĩa me no tũkoragwo tũrĩ tiny group, koguo tũkoragwo twĩna maũndũ nacu. Honge cia ũgitĩri ona kũrĩ o ũguo cirorio citige kunĩra ritho arĩa maranyitĩkana na mahĩtia ma kwagarara mawatho ma barabara. Kweka ũru kũndũ kũngĩ no andũ ma nduthi matuĩkire maũndũ mothe magĩkĩka ũrĩa marekĩka no andũ ma nduthi. Koguo hau no nyere tũrorwo mũno, maũndũ mothe magĩkĩka tũtikĩigagĩrwo andũ ma nduthi. Andũ arĩa matarũmagĩrĩra mawatho ma nduthi no tugire nĩ aremi, tondũ nĩ wega kũrũmĩrĩra mawatho, no ti andũ a nduthi othe matarũmagĩrĩra mawatho, tondũ ithuĩ nĩ tũrũmagĩrĩra. Rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marekĩra matawa maraci na maitho ahũthĩri a barabara makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa atwarithia a nduthi. Tũracemania na mũndũ akĩte tũ spotlight tũ, ndageria kũmũhũrĩra honi ndangĩboraboria, rĩu no ũrũgamire ndũgakĩgwe mũtaro. Yes, koguo ti twega ndingĩmanyita mbaru. No matawa ma spotlight nĩ mega na rĩngĩ ti mega, tondũ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ wacino nĩ nduthi ũtukũ wate direction, rĩngĩ wekora ũringĩte thĩ kaũndũ ta kau. Tũrona niĩ no njapoti ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, tondũ niĩ ona ndĩ mũtwarithia wa nduthi, rĩmwe nĩ thiaga ngacino nĩ nduthi ĩngĩ na matawa marona, nginya ona ngĩigua rĩmwe nĩ njũrire ona kũbingo njĩrĩka kũra barabara-inĩ njinĩtwo nĩ nduthi na tũmatawa tũragemagema. Rĩu tũmatawa tũu niĩ no njuge tũteagĩrĩire barabara, thirikari nĩ tũthengerie tũmatawa tũu barabara-inĩ citũ. Na kuona atĩ rĩu kwĩna minista mwerũ ministry-inĩ ya ũkui, atwarithia marenda ũnyitanĩri wa kũmahotithia kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ, tondũ rĩrĩa mĩtino yahanĩka nĩo maratigwo na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria, kana ona makoragwo. Kĩrĩa ndĩngĩenda mbĩaruthie mũno nĩ maguta, tondũ kwaria ũboro wa ma, tarĩu ngĩthiĩ tũguo mbei ya maguta bana ciringi 180, maguta acio mena goro mũno, na nduthi ici ũguo nocio family citũ irarĩa, nocio twathomithia nacio, tũmwandu tuothe twabatara mũciĩ no nduthi ĩno ũguo. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩire kũrũthia okorwo nĩ ta spare parts cia nduthi igĩe rĩithi, okorwo nĩ ta kibikibi ici ũguo nĩ igĩe rĩithi, nĩgetha nginya andũ mabote gwĩka atĩrĩrĩ, yarĩ gũkĩwa tũkibikibi twerũ. Ona thengia atwarithia nduthi gũkorwo magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ ao maugĩte atĩ maũndũ matio makoragwo magĩcũngĩrĩria mĩtino ĩno ya barabara, na kũrĩa arĩa matarĩ na ũmenyereri makorwo makĩeherio barabara-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.